Kabisa nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtwĩroreire haha Profesa wa Mehemehe harĩa tũkiugaga nĩ ũhoro mũnene ũrĩa tũkĩrĩ naguo nĩ atĩ mũmemerekia wĩ gatũ ũyũ amemerekagia na kambuni ya Media Max harĩa akoragwo agĩũkĩra kũrĩa gwa KAMEME FM na gwa KAMEME TV. Rĩtwa rĩake nĩ PK Karitei, rĩu nĩ akorirwo agĩconfirm atĩ ndegũkorwo agĩgũkĩra rĩu tabarĩra ĩrĩa arokaga rũcinĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya Friday thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ ya kwĩgagũra kĩroho. Mũndũ ũgwĩtwo PK Karitei augire atĩrĩrĩ nĩ ngũthoma: saying goodbye doesn't mean anything. It is the time we spend together that matters. To my followers on kwĩgagũra kĩroho on KAMEME FM official, I love you all. Let's catch up every Sunday from 7 AM to 1 PM on KAMEME TV Kenya. Nĩ akiugire ndanagĩthiĩ biũ arĩ o kũu gwa KAMEME na nĩ agĩkoragwo agĩũkĩra mũthenya wa Sunday kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho kũrĩa gwa KAMEME TV. Macambĩki makorirwo makĩrakara mũno kana makĩhutio nĩ ndũmĩrĩri ĩyo na makĩamũrandĩkĩra ciũria nyingĩ na gũkĩũria nĩkĩ agĩthiĩ. Ũcio nĩguo ũhoro mũnene ũrĩa tũkĩrĩ naguo. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere mũtũrũmĩrĩire, thiĩ na mbere mũgĩ subscribe ũhoro ũcio wa gũkomenta na kũrekia. Nĩ turauga nĩ ngatho, twarĩrie.